seseni ya Inooro TV ni tabarira ya Kimuri. Rucini rwega muthenya wa muthe ni sago Michael Jega ni matanya maito ati muthenya wanyu no ambiririe we murathime. Muthenya wa muthe tukiaririria maundu marikirite undu wigi kindu gigwitwo uciari na ureri. Kaige ni turona ciana igithie mugacemania nacio mathukuru, mugacemania nacio kundu kuria kungi ingi marugaine. No warora mwana na warora muciari ukarigwo no wathaga uria ungi kwanjiriria. Wakeri ugacoka ukarigwo no wiraga uria ungi uria kwagirwo ni gukorwo gugithie na mbere. Nyo muthe rugo ni gutuko tukiaririria uciari na ureri. Na ciari tukorania atiriri ni ha tuthiete na mbere na kuregeria. Na ni ha twagirirwo ni guthie riu tuge ni tukite ikinya ringi na tukorwo tukinyitanitia. Muthenya muthe tukiaririria uciari na ureri twina Bogwa Mubi. Karibu sana. Asante bwana Jega. Rushini ni rwega muno, ni rushini rwega na tuyarathime. Dakana no. Ona ni dakana no kuona. Karibu sana. Asante sana. Jabaya wira kai. Jabaya wira ekete uguoi. Na ndrauga kaige. Na kaire tuge gwitoshiko. Kerega gugi ukago tucedera. Na runo akigo no nginya we akithia kirore siko na nyina wa siko. Gugani kairi tugokite studio. Asa. Okwo nake ureri ni no ciari. Nake ureri ni no ciari. Yakari tere rake gwere gukugirwo na giogithie egiciara mwaki no yoguo eginagia. Yaga witu turamu ndera maundu mega. Congratulations kogwo ni muthuri wa bata. Muthuri wa bata. Kana kagwage kuri otoria Biblia yugaga kana nehe gakiuhigaga na gakiendagwo ni andu na Ngai. Amen. Ode. Karibu sana. Raizi Inooro nigenete muno muthenya wa muthe tondu topic ira turaririria gwiciria ni topic ya magegania muno tondu thi iuraga bururi iuraga family iuraga ni undu wa kindu kitagwo kwaga ureri uria wagirire. Karibu sana. Asante sana. Twakena muno ria twakuona. Thank you muno. Inge twina Wajiroge. Wajiroge karibu sana thini wa tabarira ya Kimuri. Ni gorarikirie kabe tumita kabe kuria gwitu. Ni gorarikirie university Dithemba geithia eroreri ya Kimuri. Eroreri ya Kimuri mari twatagwo maigwa ni Wajiroge kuma Juja. Karibu sana. Thank you. Juja ni kimoto kedi. Okogo. Inooro kogo no kwina thayo. Rwekuo bururi wone ni gukuhana. Rwekuo kudoguo. Muthenya wa muthe tukianjiriria ni ndona woka na irwa. Ni ndona doka na irwa. Na irwa riria ciana iraiguire mwauga ati umuthe thiini wa Kimuri tukwaririria uciari na ureri. Hari ciana iracemanirie handu ite kugweta. Ona dikugweta aciari yao. Marajira wathie kuria studio ri tuka naita kwa memorandum na githungu twina ndumiriri ya aciari not specifically aciari yao ni aciari othe in general handu maruma na bwana Jega no nyende tuthome marua maya onogoro mandikitwo na Kigenuri ni kugeria kumathoma na Gikuyu gutaura na Gikuyu tondu ni riria ndiraamathomire bwana Jega ni hakwa ni ndegwire ndaneshwo nimo waigwa tawakana gwiciria maratabururukia ndeto o uria ihana thiini wa uciari na ureri. Ungijitikiria no twagie kumathoma na muciari uthikiririe kana we uratwirorera thiini wa Kimuri uthikiririe negetha wigue hari uratemwo. Marua maya marauga atiriri marua kuri aciari aitu mawoni maitu megie uria mutureraga makaji atiriri aciari ithuĩ cianari turi photocopy kana bisha ya mitugo yanyu. Inyuere taciarire muhana damu taya masinga kwa muhiano iri heagirire gukure kiheana thitima. No riri damu igikorwo tari na maeri na mai maya nimo tungiuga ni mitugo thiini wa ciarire. Ithuĩ gutire kindu kingi tungigaya otiga nduma. Nakiuga atiriri aciari aingĩ mena murimu munene muno ukumanina wetagwo TB. Not tuberculosis. Na githungu murimu wa TB wetagwo atiriri too busy ati mationekaga. Yes ciana ni tukwenda kuga atiriri
thogora wa uturone tuwe ni uhaishite muno no really thogora wa rwendo nducenjagia the price and the cost of loving does not change and it is affordable ne hari Ngai wiho wa kumuteithia mumenye atiriri ithuĩ ta cianarĩ twe irima rĩa ngũrũndi na inyuĩ nĩ nyumagire gukorwo mukenja ngũrũndi ĩyo nigetha tumĩone no rĩrĩ tumwĩre aciari aingĩ anyu rĩ mututuaga ta igoti rĩrĩa rĩrĩhagwo gwa KKRA rĩtagwo income tax kwa njĩra-inĩ kũrĩa kwa njĩra-inĩ nĩguo mututuaga kambuni nyingĩ rĩ irĩhaga igoti rĩrĩ na thia itekwenda ikaringĩrĩrio rĩu kwoguo rĩ muonaga ithuĩ ta tũrĩ igoti tondũ rĩrĩ nĩ muonaga tukĩoya mahinda manyu nĩ muonaga rĩngĩ tukĩmwehereria raha cianyu ona mũkona hihi mahinda manyu rĩ ta tũmahũthagĩra ũru no rĩrĩ maita maingĩ rĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ mũgatũtũma thukuru ona tũtoĩ kwĩmiria kana gwĩkĩra thurarĩ ona tũtoĩ kwĩmiria kana gwĩkĩra thurarĩ rĩu rĩ tukamenya aciari aitũ atĩa mumenye atĩrĩrĩ inyuĩ mwaheirwo ithuĩ nĩ Ngai na Ngai nĩwe ũkamũ audit Ngai nĩakamũria atĩrĩrĩ itumbĩ rĩrĩa ndamuoneire aciari rĩtagwo ciana cianyu rĩ mwatũrehera rĩhana atĩa ciana ikauga atĩrĩrĩ muciĩ nĩguo kĩrathi kĩa mbere muciĩ nĩguo kĩrathi kĩa mbere ithuĩ ta ciana tũikaraga thĩ no rĩrĩ maita maingĩ rĩ mwarimũ rĩ na nĩwe mũciari rĩ nĩatiganĩirie ũigĩrĩrĩki wake no ngĩũria aciari megũkwĩra atĩrĩrĩ no ngĩtũria ithuĩ ciana tũgũkwĩra atĩrĩrĩ baba witũ etagwo TV mami witũ etagwo thimũ baba witũ etagwo TV mami witũ etagwo thimũ cũcũ tũgwĩkorwo hihi nĩwe radio nĩ cũcũ kana nĩ the auntie ũrĩa mũtwandĩkĩire nĩwe radio itũ tũgakiuga atĩrĩrĩ no tũroka wakiuga atĩrĩrĩ physically no ngorwo hihi ndĩ mũgima na ndĩ university ta Shiro nĩ ararĩkirie university no mũririkane atĩrĩrĩ aingĩ aitũ meciria maitũ rĩ bado tũrĩ ona anabe tũtirĩ na ũtiganu mũnene na ciana cia natharĩ rĩu rĩ ta ciana rĩ rekei tũmwĩre ũrĩa kiugo parent kiugĩte P yagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ personal friend tuĩka mũrata wakwa ũka hakuhĩ naniĩ ndeithĩrĩria gũkwarĩria reke tũtuĩke arata reke tũgayanage maũndũ megiĩ ũtũũro ĩyo nĩ P personal friend nayo ĩkauga atĩrĩrĩ available and affordable nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩkoragwo hakuhĩ naniĩ mahinda mothe mũno mageria mahinda marĩa magĩrĩire na nĩ ũrĩhũthagĩra mahinda macio na njĩra ya kũngũria niĩ ĩyo nĩ A available and affordable R ĩkoiga atĩrĩrĩ responsible role model ũtuĩke mbica njega thĩinĩ wa ũtũũro wakwa nĩgetha amenye mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire E ĩkauga encouraging hingo ciothe rĩ tuĩka nĩwe kĩande kĩrĩa ndĩkomagĩra hĩndĩ yothe ya wega na ya maũru N thĩinĩ wa rĩtwa parent ĩkauga nurturing greatness nĩtũĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ma magegania Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩkĩo njugire ithuĩ twĩ irima rĩa ngũrũndi tũteithie kwenjera ngũrũndi ĩno nayo tini ya mũico kauga teacher tuĩka mwarimũ na mũno makĩria wa mĩtugo rĩu rĩ ciana ikauga atĩrĩrĩ nĩ mũiguaga kĩndũ gĩtagwo IDPs internally displaced person no IDP rĩu rĩ nĩ internally displaced parents internally displaced parents tondũ rĩrĩ either matikoragwo mĩciĩ no rĩrĩa me mĩciĩ rĩ aingĩ ao rĩ gũtirĩ ũtuganu mũno rĩngĩ nĩ mbara nĩ haro nĩ kĩgũthũko nĩ kũrĩ aciari aingĩ maingĩrire njera ya tene na tene magĩtuĩka afungwo thĩinĩ wa njohi thĩinĩ wa entertainment ta mĩbira thĩinĩ wa maũndũ matarateithĩrĩria extramarital affairs thĩinĩ wa ũhoro wa career progression matũraga thukuru angĩ nĩ matuĩkire mĩgwate nĩ kanitha atĩ na rĩrĩa mangĩkorwo me available Sunday maumaga nyũmba thaa 10 makaharĩria mũhunjia arĩa angĩ rĩ matuĩre me mĩgwate thĩinĩ wa arata ao
ni makoragwo na mahinda maingĩ makĩria kũrĩ arata ao makaga mahinda na kambuni ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa ũtũũro wao ĩtagwo famĩlĩ yao angĩrĩ matuĩkire mĩgwate nĩ mawĩra mao na mabiacara mao no makarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ biacara ĩrĩa nene tondũ yumĩte kwĩ Ngai ciana tũgakĩrĩkia na kuga atĩrĩrĩ mĩciĩ yanjĩrĩirie ta kambuni ĩtagwo Celtel yugaga atĩrĩrĩ making life better kana kwagĩrithia ũtũũro no rĩu mĩciĩ mĩingĩ ihana Somalia nĩ nduthũkano cia kanua nĩ nduthũkano cia bara nĩ nduthũkano cia urumi ona mĩciĩ gatuĩka ya gũkua tuona baba agĩũka tugaga atĩrĩrĩ kĩng'ang'i kĩaingĩra tuona mami agĩũka rĩmwe tugaga atĩrĩrĩ gũkwario nginya gũkĩe ithuĩ ciana-rĩ tũkuga atĩrĩrĩ nĩ tũgĩte na blackout ya kĩndũ gĩtagwo values tũkagĩa na blackout ya mĩtugo tondũ ndemu ya Masinga na Masinga nĩ aciari nĩ agĩte ndĩrĩ maĩ koguo ũtheri kana thitima cia ũtũũro itirĩ ho aciari nĩ tũkuga atĩrĩrĩ ndamũthaitha rearrange your priorities menya ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene makĩria na nĩguo ciana na nĩgetha tũtikore mũtwĩroreire tondũ rĩrĩ nĩ mũkũrĩra thutha-inĩ na already mũrarĩra icio nĩ ciana ciandĩkĩire aciari ndĩkĩrĩ o mũciari o nani koguo nani rĩ no ndĩraigua ngĩhutio rĩrĩ irũa tũkũrĩtwara mbunge rĩkarĩrĩrio rĩrĩ irũa no nginya rĩarĩrĩrio mbunge atĩrĩrĩ ndũreke twambe Beth ndona athikĩrĩria irũa rĩu karibu sana Beth ndona athikĩrĩria irũa rĩu nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana na nĩtũkũrĩarĩria irũa rĩu Beth tayari Beth karibu twarĩrĩrie karibu sana karibu Beth wahito karibu Inooro karibu sana gĩkĩ nĩ Kimuri wakora tũgĩthomerwo irũa rĩandĩkĩtwo nĩ ciana cikandĩkĩra aciari ao nĩwaigua ũhoro ũcio nĩwarĩigua irũa rĩu waigua irũa kũritũha atĩ aciari rĩu mwatwĩkire ndamu ĩtarĩ maĩ keca itarathira gũtũũra ũharagĩria mũhunjia mũgĩtuĩka mwĩna mũrimũ wĩtagwo wa TB too busy mwatuĩkire IDP internally displaced parents Sabogeithie eroreri a Kimuri otugethia na mbere just okay ndamugeithia akĩrĩria na eroreri a Inooro TV njĩtagwo Wahĩto kana Beth karibuni asanti Beth umete mĩena ĩrĩkũ ya bũrũri ũyũ niĩ gũciarwo njiarĩirwo Kiambu Gĩthũngũri kũndũ gwĩtagwo kwa Maiko atũra kanini getagwo Raini mami na baba nyina washuka na ithe washuka na mjike makwĩrorera na njikaraga Nairobi kũndũ gwĩtagwo Kariubangi South asanti karibu sana njenga nĩ ũkuona gatũra kau getagwo Raini ũrĩa kamũigĩte Raini nĩ ũkuona ũguo ono ndũ arakahũthia no ũrĩa kamũigĩte Raini arabu wajiro irũa no arĩthikĩrĩria na we no hingo wakorwo warĩkia university na kaingĩ tũkĩrora ithuĩ twĩnja tũkĩrora inyuĩ mwĩ mathukuru inyuĩ mũroya rĩngĩ mahiga mũkauga nĩ mũkũgoma inyuĩ rĩngĩ mũgũtũhingĩra barabara citũ ciothe twĩre atĩrĩrĩ ũgĩthikĩrĩria irũa rĩrĩ nĩkĩ gĩathiĩ through mind yaku ũkĩrĩthikĩrĩria kuma harĩa we umĩte nginya rĩrĩ ũrarĩkirie university gĩthikĩrĩria irũa rĩu rĩ ona ũrĩa tũkorwo tũkĩria nginya na arata akwa rĩ nĩndaigua maũndũ maingĩ mũno in fact kĩndũ gĩothe kĩkwandĩkĩtwo hau nĩndĩraigua ta ndĩna connection nakĩo koguo marĩa mothe merwo hau ti maheni nĩma ti mĩciĩ yothe huana ũguo ĩmwe ĩna maũndũ mamwe ta mau ĩmwe ĩna maũndũ mega ti ta mau na ĩmwe ĩna mothe ta mau na ona wona ciana cigĩikia mahiga bararĩ rĩmwe tondũ matithikagĩrĩrio nĩ nyina we waingĩra nyũmba wera mamu wanyu no nĩ kũrathiĩ na mbere rĩ nĩ kũgambagambaga kana mũkahũrwo haro ona mwĩ mũciĩ rĩ wamenye rĩrĩa wĩna mathatũ na mũndũ rĩ no ũrũire wĩikie ngirathi kana wĩikie mahiga koguo na hathiĩ nĩ twakinya kambĩ rĩ no ũrĩa twĩkaga mũciĩ nĩguo
niguo guthii urona muci niguo riu gwika haha yani kana kona ginya cirinyo na mahetania ri mundu no ire ngirathi aguthithia niki gutuma ciana ici ciathie kambiri citigeke uguo tajira tiri tahe background yaku kuma primary ginya high school ni ndigiwa hakwa ni horu muno tondu ni na mamu itu tukoragwo na urata na kuiguithania na go trust dara mamio ndirathio no yuri tatinda akejoria ciuria nyingi koguo ni personally background yakwa ni njega tokona guiga tumire ndikirie mahiga ndathie kambi no hena ngi background show especially airetu na manyina maturaga maruaga manyumba tondu ona tuge ni mami doka damwira no ne guthire na mbere ri we ekunyita renda kunyita na atumia ne kego cenjia ngona nikujaji uri kwenda ewe ko ndo uguo angambirire kana handu anjire ri ekuthire tata witu ni jiwa rena no cia kwako na kuja na wewe ugukite ha ukwenda akoro ya available na tuke mwalimu wako muruga at least mami to ni mwalimu wako no ngai no meshegede kuwa no guo aratakwa ngiona amweri ona ni mwaga muci mundu athi long holiday kacothi gucoco wanyu ukarimye gwacho uguo handu ikana mamu anyu nyumba tondu wariri mugutura mwaga mugutura mwikaga ati we ona gikombe ndangieheria metha-ini tondu we nyumba we wahinga thukuru woka muci wingombo ya muci ucio no tuka mwiritu wa wira no na mahodo mamwe tamaya ni matumaga gutuike na strange relationship na menya uri andu marona muci niguo mathia mageka atia mageka ndona ke mumu wanyu ri giki kiratuma akwireheria gikombe ri ndweciria ni guthondeka ra guthondeka na iririo kathia na muci waku ugekagwo ugu hena hau ha guthondekwo na kurungwo na hena haria hangi hariri wengira nyumba na ni okire ri ndugukora ikiti undu nanyita hena haria hani kurungwo ikowe no hena haria hangi wewe nyumba utire kindu angika no naweda no na utire ndugika na bado mutina relationship na menya he uria ungiteithia mundu no mwe sawa no ugutinda ugika maria mothe arenda wike nyumba we ni wagura kuhura egutura kanitha uria mauga we sande kuma rucine nginya hwaini ri ni kanitha made kumaheria onage atagino kana Saturday nyumba thaitha kenda na wewera urino kaza 11 ukore aikarite thi kana hithoma Bible kana wahito itumia hutio begi ya hutio reketwa beswalerie riri jana seiretu na manyina ati handu hothe wathie wigua akimam akimimi misi I can't siwezi kana mam hata nitahama airetu na manyina hau niho turajaniriria na mwiretu no agacoka okenie ndimuhiki airetu na manyina tareke twajiria hau mbere riu wambia on the right note tondu ni ndi nyina wa kairetu kairetu kari gutuika miaka 18 ugikinya August ugikinya October ithia na ni personally na mwiretu ucio wakwa twendugu muno na ni twagiriaga tu agree na ni turi ni as a parent ndi ndagira mwana ucio wakwa time I may be in church ni thia kanitha na nijika maundu maingi kanitha na kid no ndi ndagira mwiretu ucio time tarugi tuge for example ni agoka juma ni ndi tayari ni kwisi 10 araheo cia guka holiday midterm she will have my time koguo ni time ndi nayo number 2 werocio ni droya uguo wothe my colleague araiga haha ati ni tuikaraga thi ni uru muno tamami mutumia uikare thio kuje moko ati riu mwana tondu mwana nioka tuge rutaru ya guka juma ati riu njigio na nguo cia wiki no yothe njeki atia ati ndithambagia indo ndithambagia nyumba kama ugira thaburi ile hali slave nimekaga mwana ucio wako ari mwana ucio nani mwana wako ari kari ngombo koguo atumia ogo ni tureko ugu ni turaimanja yohoro ni turathukia relationship itu na tuiretu twitu one umenye Michael no mwaka tuthondeke no mwaka tuma mold because she just to muiretu ni ndrenda twike mutumia nigetha ria kagia gwake nigetha amenye irio ciario gikombe giki nikiheragio metha-ini
Dani ni eheragio na yeherio to kweheria metha inyo kamika sinkini Dani one kagatia ne thambagio no wira ucio ni ndona ni tukubata kuruta na atumia maigwe na aciari maigwe ni tukubata kuruta very cautiously tutegutuika too harsh tutekuma nja yohoro na turute na wendo tubakundithie na wendo tutike kuhana ni uru muno guthu relationship ya kwa na kaidi tukakwenge thukari ni dikio kuria kugia gukiruta relationship iyo the most basic thing sabai mutu kiarata friendship very true it is the bottom wena mwana wako watu ratiriri ati taru nige guka jumeno karauma ko tatanga girls boarding wa motoire boarding egana agire boarding agire form 1 kogo kuma class 1 kogo ni kuma class kuma bebe kana kumare ya damu gire mwezi wa October 2000 ni wapo itwatigania nake mwezi 11 February 2015 twaturaga ugu in fact mwana kwa ndimwitaga aria majo ya ratakwa ndimwitaga handbag todo tutiga na gathi ndimwitaga handbag atiriri todo haha dona atiriri ciana ni cia ndikari ino iro ariri ceuga ati watutwarire boarding niguo tukweherere tuikiria ona tutari twajia kumenya kumiria kana kwikira ugitutwara boarding na simaheni mwana ucio uwo ni gwekiro ciana nyingi ni gwireko yari ngoro ndena freedom ya gwika maundu maria mothe ndenda gwika ya guthie kuria guothe ndenda guthie itari kindu kirani obstruct uwo mwana uyu wakwa kiheo giki giakwa kuma kwi Ngai ri riu uragitua obstruction uragitua tax iria maugire freedom riu mwana uyu agakoragwo ni ajehereire riu at least ni athie mieri 3 mieri ino yothe 3 gutinda guku njenga kwa hindi holiday ya Belong yokire 2016 ile to ciana cia higile long 2016 na they don't the programming actually ya citizen aciari magi complain tetabinya maigaga a mother is saying milio ciake ndimurihire cukuru mwana uyu budget yako ni yathuka ni ababa kani imagine na tiwewe no waku cigota icio kuma kwi muciari na mwana ucio no waku ni wa muciari no ndramwenda oke athukie budget yako koguo mwana ucio ni wa mwarimu na mwana ucio ni wa cukuru na mwana ucio ni wa thirikari tu wako very bad idea mwana wakuka ni okay bekiari indo ciaku tondu kirio thukumaga ni kiaku na mwana ucio wako no kurehe notion iyo ya guthondeka ati mwana uyu nioka budget yake irio ciake ndirariete cukuru irio ciake ndirekete atia ni morigo mwana ni morigo ndio tuka morigo na tuka budget morigo nene ati ndramwenda no ni personal ni njuragia kariukari haria mwari mwana tigeire na ni njoereke na gokwera ho gerere tondu ndiciaria mwana ucio mwarimu twaliriria ucio ni mwana wa kairetu na twina ciroha nake ni aragitwira kuria mucie guthia na mbere ukaciru nayo twire thukuru wathire atia na nginya ugiuka kurikia university mwana wa kahina ide urakora riu thiku ici mwana wa kahina closer na nyina ona gukira ide ati amahano go waigwa mbele uga ni handbag matiuma nago thegio bwana Jega mahinda maya ni ndirathoma ibuku rietagwo Facing Mount Kenya very nice book very nice book very ibuku ria magegania muno makiria regie mitugo na miturire ya ugikuyu na he chapter iragenia muno yandikitwo ni Kenyatta Mutigaire uhoro woria mugikuyu athomithagia ciana ciake education of the child airetu na imwana ni chapter ya magegania na he handu hagwetetwo akauga atiriri tarora kindu gitagwo nyamu ungiiga nguku haha na wige mburi ono gicihingwira nyumba imwe ciothe itura hu miaka 20 nguku igakura tuike nguku gacire gakura gatuike nguku no gatiga kofia ruruka rwa mburi ngui igakura tuike ngui na ginya nyamu ici ri itire merio tire tukoragwo nayo tuguturaniria gukwira oka tiga eko ithomithanagia atia kiu nikio kiuria very fundamental tondu gutire nguku onegitureragwo ni mburi ndigatuika mburi especially agikorwo he nguku ingi hakuhi ithomithanagia na riri observation
observation kurora kuona na gwika nguku ikarora uria nyina wayo ireka ogoro kaguru ireka uguo na tuza kaje gwika kaguru uguo kakahuria hanini na gagathecwo ni kamuigua no tondu nyina no areka uguo gathi na mbere gwika atia na rucio ciokira igeka uria nyina ireka ona athecwo ni muigua igathi na mbere gwika uria nyina ireka tondu gakora gageka uguo ri gagakora kanyamu gagwikia kanua riu ri Jomo Kenyatta arauga githomo kia Ugikuyu kiari kia mitugo ati andu mathiega kirathi makandika kiari kia mitugo na mitugo yukara na njira igiri tu kwaria na gwika koguo ri mwana wa kahi aneagwo muthuri ta mama we especially mama we nigetha akamuonia nage kuria kwagiriire ciana ciareragwo na gwika umuthi tunoretwe naguo munene ni atiriri hari mwana wa kahi thinoretwe naguo munene muno mwana wa kahi ni agite mwarimu uyu nagite mwarimu na njira igiri 1 bugu wa mubiega korwo ni ithe wa mucie na ni available tondu regiona ndari wira rutaga wa kambuni kana nja ya bururi ikana kunene ekuo mucie ni onekaga no riri ndari na wigiririki wake number 2 ndari na difference ndari na utiganu ararehe thini wa micie ciro no akwire micie mingi neithwe especially man neithwe athuri turamite micie mingi kora ale mutumia wafishi yakwa maikanite 18 years mutumia ucio ahikirio right after form 4 ni wo irone mumne mwana kiocio right after form 4 ahikirio ewa 19 years atijia mwana wa bere wa 20 years we have stayed for 18 years mari na ciana inya leo ndiguo muthuri uratuira rutaga flori uge hakuhe na Kenya rira rashokirio guo kiki niageire family ingi makuria arokire gamwira atiriri nie ndigwikarania na mundu tari muthomu na wina ciana inya njenga witu thakame yaku koguo ri ndori uhoro wa nyamo iraraga ciana na mitugo ithwe athuri ndegwa na gitio na ti athuri othe otogucirauga na ti micie yothe no aigi aitu ni twagite mitugo tukaga uigerereki witu ndirathire kuona ati mwana giakwa githomaga thukuru secondary turathie na mwana kego na ti mwana ke tondu akiri na miaka 29 arokete wafishi yakwa na ikaraga thika kugo githie mangure na kwari sand last ndiramwira tuigire twabe tuoneke mwana giakwa na ndiramitaga my santoru arahurire thimu aranjira ndanire ndauke unyone ne kaundu nda tucie nditigo ya police box ngira ni okay uka turaikaria na my son for 2 hours no mwana kisho twari nake ni amakire ena miaka 29 aranjira nibu gwadire ndono uo ni baba ndari aikara na nithi ndagika 5 akajaria uhoro wigio turo leuri aciara irandika ikauga atiriri tine kuga wi mwarimu wakwa ciana ici ciaga guthomithio ni mundu witagwo muthurire na muno makiria wahito witu tuge muthuri kuria kwina muthuri tondu muthuri niwe foundation niwe kiogo ciaga guthomithio ri iguthomithio nendo na tarajenga witu maciaro mathi na veho ni unyu wa johi ni fagi ni umaraya ni crime ni shiro kwira tekona no atwire ninga na shiro witu mathiaga college makaga kurekia magakuoneze na ndiye gutwira hu ni makuoneze tuduriri matiahari irio kindu gitagwo tuta kuria muciiri uria wagire kuhandwo nyanya mbere thini wa tuta inire nasare kana seedbed nasare nigetha nyanya iria ikorora kindu gitagwo riri controlled management yabe enyitirwo wega controlled management enyitirwo wega ginya irugamie na tumeri twayo nigetha riria ikarutwo tuta inire itwarwo mugunda ri nigetha riria kauma muciiri ethie boarding kana college ri ikorwo ina tumeri twa kumenyitirira ciana citora uma muci igiona ikiakegeire merito irathi boarding class 1 igere ona itoira meciere itoira mecie ya nebe gwire cia gwire mahiga-ine muhuru wa gwire cia gwire meigwa-ine ciro wito gwire cia gwire mara-ine kero ni nyoni koguo agithie college ri
ndari na kindu gitagwo value system yes ruhoro ria rugukarwa peer pressure ro mara yari ruhoro ria rugukarwa biwa johire agatengeranio nayo shiro adu maraji kori makiga matani na simesa ya benere makaja kuikarania niko kana tigo atire etana kila kimagi ya shiro kareka tuko tondo bego horia jiro na hodo ane marito ni to goikeria ende togitao mahodo mane marito kana atia kuria kabi ekenya bezu ya terere aromegi arorere matwire megotigira atumia meshie na rorere matware na mbere namenya niki twaria agikuyo aige muno na namenya mami wito ndagefundithia brother yakwa gutwika muthuri thank you shiro thank you muno na wangi na brother ni oyo mosino dakamo kufundithia na ule what happens kwa jikabere most people wanakuanga na daddy issues muda ndali na fafa wao daddy issues modo ndali na fafa wao agikura ona kwa fafa wale nyoba ale areta na modo gifitare ta cabbage shiro ndoga jiwe zitu atukire cabbage atenie ndetamu anajoe mami dada school fees ni mami tete dira fafa itonyo beo dada kendo ni mami brother kwa nagaze na kanini re ni mami o kendo yo there ni mami kugo ni edu na father figure and I think ora to meto tandori chetero rere tandori ne twedaga eyo love ya muciari mu fafa wanyu na mamu wanyu ciana igishira kwa tasitari na wendo waize tondu arire nyite tamuire ture nigura kufaita nyoni aterere o nigwa vuri mafatie gweka atia go treat airetu akodere na keure gumenya atia what is my bare minimum yoria muthuri eko ni treat wona yi niko ginya ndegere go maragana ame mahura wana matingihera matingiugondo tondu mu ni mahodo maria wonaga wona kwa na mahodo mama kama gima sponsor mutide muaga ciana kabe na kabere ni nywe tondu arire mona kuratari ive ako kegwere onire twingi sponsor alona tarize na nikiona gado gimale ndiko gya sponsor aba na matiko makeda bia aba ne bia no amwe bia amwe medaga age eo wedosio that gap osho modo wena the fatherly attention atebe onage agero kahodo ne modo alikari akiona gatari duwe ni kiurauga no edaga oyo ke the father figure kiu ne kiando ige maretha aile tegona tetene bia maretha ne tondo warere fafito da haire kido oyo ni kuhebia na ne we the safe mene mama hodo mari mara affect airetu na ciana ciana rugamira hau Shiruria Kenya be no igwe totoka bejijega no alia hapeji kindo kibuduketa alipata no kiho nikionekana na maido no gutiro ndo Eka tuikerie etamarira akimure eka tuikerie